Asante sana. Hoya za mitambo ine ya kamemeka ukamwe ginigetwo Mwansaimo. Nina nigetwo Katatuke Homoka. Na tuigwa rubaro mundu wetagwo Evangelist Kiama wa Maru. Oh yes. Ni rubaro wetagwo Kagoti. Oh yes. Rubaro rukoragwo gucia rutete inspiration kuma ibuku ria Kĩambĩrĩria Genesis chapter 39. Oh yes. Kĩambĩrĩria uguthoma Kĩambĩrĩria ke maundu maingi muno. Au niho kamwana getagwo Jakubu. Ti Jakubu, Josefu. ari mũriũ wa Jakubu. Na gĩciarĩtwo nĩ Rakeli me ciana igĩrĩ na Benjamin. Na ithe nĩ monaga ithe ta mwendete muno. Jakubu nake akĩambĩrĩria wana. Kana mũndũ ũgwĩtwo Joseph. Yes. O arotagwo Kakamera. Yo akibuka kĩambĩrĩria kĩmera rĩu kwanja ndiĩ ndĩrarotire kainde mwĩre. Tũkĩgetha ngano. Gĩtĩa gĩakwa kĩarũgama ũguo itĩa cianyu cirakĩinamĩrĩra. Iria mũragethete cia ngano. Mũico makire magĩrwo nĩ kamũndũ gaka tũngĩka atĩa. Makĩra nĩ tũkorage. Wanyita. O ningĩ magĩcoka makĩra na aca ti wega gũkoraga. Tũgũkenderia Misiri. Misiri mahĩtũkaga kuma arĩ onjoria rĩ gakĩendio. Na magĩcoka makĩũraga mbũri ĩmwe. Gakuo karĩa kĩrĩte gakoti atubĩirwo nĩ ithe rĩ. Magĩkahaka thakame. Magĩtwarĩra ithe. Ithe akĩrĩra ma. Akĩrĩra. Tondũ mũriũ nĩ akatea. Nĩ mũkuo nĩerirwo nĩ nyamũ. Akĩrĩra mũno. Na ĩkiuga nĩ haithuru. Kana gakwa ndĩrendete. Nĩ karĩirwo nĩ nyamũ. Nĩ karĩe nĩ nyamũ. Na Kagoti nĩ goka geta wĩira. Kagoti nĩ goka Kagoti karĩ na no wa mũtumĩire. Getagwo the court of many colors. Ngũkũ cia karĩ na iraka nyingĩ mũno itahanaine. Getagwo the court of many colors. And then from there the small man akinya Misiri rĩ endirio nyumba-inĩ ya Potiphar. Yes. Kana one of the senior men na mũthamaki. Kũrĩa gwĩciarĩ kĩndũ ta governor if I'm not wrong. Kĩndũ ta kĩu ũguo. Nĩ kwendi? Endirio. Agĩtuĩka njaguti kũndũ kũrĩkũ? Kũndũ kũu. Tondũ no arakĩrĩa irio cia mũthamaki rĩ. Mwanake twaragĩtendera. Akagĩra. Rĩu kuona akanyoroka. Tondũ ararĩa indo njega. Ararĩa irio cia mũthamaki indo njega. Kũu. No arakĩruta wĩra. Ĩndĩ mũka wa mũthamaki rĩ. Agĩkĩra ngĩona kamũndũ gaka nĩ gatendera mũno. Ona. Nĩ geka atĩa? Nĩ gatendera mũno. Na tũgwĩka atĩa? Na rĩu ndethiĩ gũkera rĩu atĩ agakatie. Tondũ nĩ mũtumia wa mũthamaki. Nĩ mũtumia wa mũthamaki nĩ ndangĩgakatie. Neno nĩ ndungata. Nĩ njaguti. Wanyita. Akahenereirie. Gagĩtonya nyũmba yake magĩtonyania. Matonyania rĩ. Agĩkera it is today and not tomorrow or yesterday. Yes. It is now or never. Yes. Wanyita. Gakĩmwĩra kamwana gakĩmũthaitha mũno. Gakĩmwĩra woinio maũndũ macio niĩ ndingĩhota. Ona ndimoĩ. Macio ũraka atĩa? Ũranjĩra. Tondũ niĩ rĩ ndarĩ mũrĩithia ndanyitirwo nĩ our brothers. Makĩnyendia. Niĩ ona ndirĩ ndehutĩrĩria kĩ? Mũndũ. Koguo niĩ ona maũndũ macio ũrahenĩtio. Ndiũĩ. Agaka nguonia nĩ niĩ ngũkua. Agĩkaguthũkĩra. Wanyita. Akaguthũkĩra rĩ nako rĩ gakĩhota kwĩgutha gakĩũra. No gagĩtiga Kagoti. Wanyita. Gagĩtiga kĩ? Kagoti. Gatiga Kagoti rĩ. Na kara kangĩ nĩ kambĩte gũtiga kambĩte gũtunywo. Kau nĩ atunyirwo kau agĩkagũna kwa mũthamaki ndakĩgĩa Kagoti kangĩ. Agĩa Kagoti kangĩ kau rĩu tiko egwĩthara. Atunywo nake nĩ mũtumia wa mũthamaki. Mũtumia wa mũthamaki amũtunya. Atigwo nako. Mũtumia wa mũthamaki rĩ. Agĩkira akĩona kamũndũ gakahota gwĩka atĩa? Gũthiĩ kuga. Kauge nĩ ndĩrakaguthũkĩire. Ndagaticũkĩire. Wega nĩ atĩa? Akĩoya Kagoti. Agĩkuna nako. Akĩambĩrĩria kũrĩra. Mũthamaki agĩũka rĩ. Akĩmũria ndari nĩkĩ? Kamwĩra nĩ kamũkire nĩ kamũisiraeli karĩa. Karamwa wandĩkĩte gũkũ. Kau rĩ. Kau gatirenda itherũ. Ona ehũtiga gatũnina gũkũ. Ũgana kaguthũkĩire rĩ. Gũtirĩ ũrĩa ũngĩgakũguthũkĩire. Gũtirĩ mũndũ ũngĩgataguthũkĩire gũkũ ũgana kangĩnjĩire.
Ugalibajiri. Yes. Oria ando mabangaga nigetha we uthire. Eri. Mundu akwenda gukunina acoko no ndunathira. Akona riu we ni wa kunina. Athiriri. Andu rukana thake na andu. Yes. Wanyita. Ujie korirwo tu gitanda-ini akirira. Yes, akigirekaga. Akiurio darling. What is wrong? Yes. Akira murume reke nguire. Kamundu gaka getagwo. Kamu Israeli karia twagurire. Kau we utigaga tunina ithuothe. Yes. Reke gakire. Riri igoti. Kariganeirwo. Eno ni bara. Yes. Eno ni bara. Getunyukithia. Eno ni bara. Gatigire igoti kundu kuriku. Guku. Na gekunia ndamite tigona ni hinya ndi. Ndigire haria ndi. Yes. Ndigire haria ndi. We ungiakora mucakwe. Maragara. Nduri kindu ungiakaja. Ungiakora. Ni kamundu kariku. Kamundu kau. Riu ri. Muthamaki akiuga ihi ni gaikio ki. Korokoro. Wakamuiria karika atia. Karetwiro itura riake ria kuragwo kambe gaikio ki korokoro kambe gaikio korokoro na githitoko uko ngai akionaniiri atari kuraigwa kiama maru akiuga ati ona mwandu nyakagoti ndigukira na nie ni njo no ndiukira ringi ona mwandu nyakagoti kagoti ne synonymous kana significance nene muno in people's life. Yes. Tondu andu ni mamunyaga aria angi njoya proper. Yes. Na mundu egugwika kiundu by the way utari wona ndakoria ndonete mundu by the one day one time oria mundu acongoreinaga na mundu mwacongoirana macongoirana na muka akamuhura ruhi. Yes. Yake akamwira hatigire na thina. Hatire thina. Hakuna chida. Na niyo wagutha. Hatire thina. The following morning nkuya matakaya anu red drive para matakaya ona nena tari atwarithia ngari na tari. Yes. Aguo ya toro na gicuka kiandikitwo kiria haha uguo gicuka macuka maria mari makire metagwo kepi ino maririkana macuka makoragwo makubanga uzazi macio metagwo kepi. Yes. Kayo hocio agikuo kia matandati kiria gia toro no yathie ku na muti wa kiria ena muti wa kihato ona kihato kirutanitio hare githite muti karutanio muti atigwo na muti peke yake atigwo na muti so na mutirima no yathie ku athie borithi guthitanga murume athire uguo no wakwenyitira agithuokaga ni uria oragitwo tuku heta hoguo Kinya igoti-inde na kuohwo mieri 6. Yes. Assault 6 months. Yes. Na faini murume. Yes. Koguo ona kagoti ndugathake nako. Na uria andu mekaga people are not so good, my friend. Yes, they are not. Tondu nona gona mundu akurite andu wakuria. Yes. Na hau by the aikwiraga wiki ati kwa kianda gia kuririra na niwe by the way. Yes. Andu ni evil. Kogwiraga do not expose yourself so much. Yes. And also nikindo wagikare Dubai-ini muno okana guku theri-ini andu makonaga uri okuo na makona na magutunya kagoti-ri uri okuo no urasurvive ndulaikio korokoro ngai ari hamwe nawe ati ona kungikinya ni guikio korokoro ngai no arika atia no arionania in fact no ngai warutire kamwana gaka no wakarutire tondu muthamaki ambirie kurota iroto cia magegania hede mwakiona ng'ombe mugwanja heju muno heju pio. Yes. Ng'ombe niwikanirwo na ng'ombe heju ta ikwagira na guku turukana na kou ng'ombe heju pio. Yes. Kana ng'ombe heju muno agicoka akiona ng'ombe ingi noru pio njega itenderete gutendera mafresh na mafrekfi na mayasha ng'ombe njega pio akiona ciario ni ici heju wona weri kiona uguo kiroteina githito nginya witane na thamakia ciatene ingi ndathoma kuria ndathoma kirikaniro ri ni mari na andu akumataurira iroto. Exactly. Yes. No ari othe mokaga gutire wamenyaga. Yes. No mundu gwitwo Joseph kuria kiria ri ni atauragira andu iroto ona eka mundu erira gikera riu ri kurikana na uria urotete na kiroto kiu guo kiraiga ri ndungirara agati ararire na kogo waigua anu werire
aigua na guku nja akigua uria muthamaki arathumbuka ri niwe watumanire kwi muthamaki agua na he kamundu Kamuisiraeli mwaikirie kuria korokoro na kamundu kau iroto ge sawa horo wiki gutaura katara rotire na katara na kiroto keu kamundu kau karamwira ndera na ndanara ni araitirwo koguo kamundu kau kiroto keu urauga wina kio no kono ugeta gataure na riu ge korokoro na nikaongirira gitaura akimwira kwina miaka 7 ya buthi na miaka 7 ya ng'aragu na miaka 7 ya buthi koguo twambirie kwihariria koguo miaka ya buthi hindi ria yokire ri mambiririe kwihariria na agituo munene by the way nginya ria mamwendetie magiuka kumurora na ti kumurora mongeta kugura irio kuu nake nu acokire akioya gikombe akihitha kiria-ini kia ciao ngunia-ini ciao cia mbembe hitha gikombe kia muthamaki ngunia-ini cia mbembe magithie nacio indi agituma thigari ndo cio na ici ni maiya gikombe kagarerie asante sana. Asante. Na mudogo wetu David Moronyo akujirite gwire happy birthday. Happy birthday yako. Ya birthday yako. Ndio dutete wira munene muno ira. Wawe kada. Ndio nyina mburu ne anajariria ati nigetha tugo surprise. Mu surprise gwe kate ari. Birthday yaku. Gwe kate tigo ndiraki. The surprise kari go surprise tondu ne ndio ndararirikana ndio wendo kuririkanaga. Umuthi. Ni ndiramwira nie ndire na ohoro wa kwenda riri ningi ndute wira ningi guku ndi wiki tondu riu muravangite kunjika atia guka gwika birthday ti guitiririo mai uherehero kwekina ucoke uitiririo mai guku ni mugerie wakenjira ngikuira tondu ndiraregire go surprise kiuria ndi atiriri muravanga atia mwe nake mwera nyina mburu ndo ndirakenjira surprise kai ukufataire kumenya tigo ndirakiuria atiriri hau muravangite kunjitiriria mai guku studio ri muravanga atia kamuindo ciakwa haria ana ukate nigetha go surprise oke na keki oke na nduraga atiriri na muthenya umwe no ko ni kwa Ngai ndugakira umenya muthenya ucio ri ndukoragwo na meaning ine kuri andu aya angi muthenya ucio guko wa mamu wanyu na ndagitari uria wariho muri atatu mwike atia mucokanirire angiri taru ona tawe ri ukikenerera ki hari nie guciarwo muthenya kwa guciarwo ukikenerera ki ne twoire othungu ucio na tukiuyukia muno wakuga happy birthday ego ndirakuria atiriri no yo na ndia ciarirwo muthi aca nie nyona ta urio muthi atiriri birthday yaku ndo ni jo ni ya January tigo ndirakiuga atiriri no muthenya ni gutiganagirwo nani ndigekire na thiko ndigekire na thiko ora itaikire guku ingekire mwana nie nirikorega ndiraregire kuingira kamabango-ini kau ona ni ndaregire maundu ma muthemba ucio gukungwagira mithenya itaramenyeka wega ubata wayo muno tondu guciarwo ri mundu arikia guciarwo ri iyo ni ikoragwo ikinya rimwe thini wa muturire wa mundu no mundu ragu gukenerera muno ri ona ti nyina wa mburu ona ti nyina wa ngari aca no na rege mukuru waku tondu muthenya ucio ni ageire mwana wake witagwo exactly Simon na on top of that ni hari na mukunga itagwo mukunga kana mukungi wate mundu ucio mukunga ujagu gucoka na mucie thienge maheaga ki iheo ni tondu uria mekire no ndu wa kwenda ri muciaro niwe wamukagira iheo kurigana na Kenya wari maiga raini ciao cia thimu ni ingure cia M-Pesa ni mukoroko nigetha woka watwira haria ubangite guthie gukungwira birthday hwa-ini ri ithuĩ tugoka hau na ithuĩ tugoka na mizinga tugoka tugakunengera mizinga ukainukia mukoroko na mamu wanyu ekora gicagi arata la mitundu ukimuikia naki
Wala ni indo ciothe na guku. Ukiraga andu ati ni birthday yaku. Birthday yaku na kota hu wagu ukorwo celebrate ri ucio. Who aided to bring you into this world. Riu ni jagirirwo ko ni ta muthenya ta wa Sunday. Endo eroka njoke na kuria gatundu kwe mamu wanyu ri uthie muikara na ka umutwere to heo mane na ndimwire atiriri ni thengio ni gwika atia ni kunjiara na ndimwire atiriri ni ngirakirire ogwe nywe njohi Nairobi na arata no ndiracagurire guka tire matagethuri kwira mwana wa kurora thimu tio uguo Ola matimenyaga mena kou matimenya tũrapa celebrate ngoguo igoko na rĩrĩa ũkoragwo narĩo rĩrĩa rĩna nginya thimu ũrĩa dress code and all that nginya mũndũ wa tent kana ũrĩa wĩkĩte ndeko nĩ arĩtwo thimu kara ena thimu kara cia birthday nĩguo twanisha andũ ũguo mdogo turabangite uguo no riu Ngai ni mwega Ngai ndi oi uria ni nyitaga undu ucio ndi oi na ndikio kuraremire enda gari miaka haria kinyete no uria ngui ri ndikio kurekire atia miaka 54 ndungi ukawaitiriria muthura miaka 54 mai ndikio kuraremire Ngai akoragwo ari mwana wakwa na thu ciakwa ni aciui akoni garani garingire happy birthday thank you no riu ogwa igwa ndakwira na tutie o biacara ya kila kindu ithu tukumunyo kaundu kanini ni biacara kaundu kanini ni biacara ikara ogwo ri ikara ndona gutire kagongono na kamwe ndirona ingimwita ndire na ronchi ndire na kingita ngamwira tuzamanie handu nikuo kwe birthday yako eri ati it's a special event na theme kara ni official wazo ukoruria kiria sitagwo ndui ukoruria bahasa ni gutike twagwetha mundu ta muthoni agoka kuu uguo na kindu igwitwo ena nyamwire ya Asha akondu tumire muciarwo kindu omwikirira na ni ndo andu aria magikorwo matari na kashi namba ito ya namba ya M-Pesa haria twikirite haria utawanisha andu Kenya is our business. Kutoanisha is our business. Whatever. Yes. Asante. Na kila dona andu a birthday cia January si ni wengi. Nginya Karago. Muturanire hau. Yes. Muturanire nginya kadire itagwo KRG the Don. Ona ke hau. Birthday man. Yeah, exactly. Yes. Na nginya wa Kirumba. Ona kana wa January. Hau no gutire mundu ngera guciara mwana January ni maundu ni gwikora gakora ri hatiri undu ungi ungika ane amati avangeirwo kugura ni ciana cia wendo they are product of love. Yes. Ongi oboikareze na kalamu na karatrathi mubange ati tungimugia riu ri agaciarwo ri January ne oops sawa mwana kana akujite ngudi ndi murokia na mwana cokia ciana iri ingi thukuru otire amuthina niwe utumaga mutumia athie thukuru agacokie ciana nigetha makari na mwarimu ucoka tuke ati hiko ni arauga ati ndangihota gwithie kundu na ndangĩkĩingĩra matatu ni uri ahana gutire na iri gucoka iracoka thukuru gĩkwĩraga nĩ ciana ciake cia wendo no kana andũ acio by the way ti andũ simple aca andũ January ti mathiko marĩ andũ simple by the way by the way KRG the Don. Yes. The only billionaire musician in Kenya. Aina garuri ku kwanja ucio ndo mona huko zote ndire igwa poro wake ina garuri ku oke Karago yes ana great Kenya. It's wonderful ona kana wa January ne wendo aciari akari mathia mwirigirire uguo ti tondu ndukikira mubange na mutumia waku ati ndukagia mwana January kwanza January gatagati-ini
Atia. Nona Januari. Mid Januari. Maundu make ti mahuthu. Ati muratarĩrĩra. Nĩ agokĩra Januari-inĩ. Nĩho mĩeri 9 gakorwo ĩkĩrĩkĩra. Koguo rĩ mweri wena, wetano, wetandatũ, wa mũgwanja, wenana, wa kenda, wa ikũmi. Wa ikũmi na ũmwe. Dithemba. Rĩu Dithemba mĩeri 9 ĩkorwo yarĩka. Mũkerana atĩrĩrĩ hau. Aca hau ti hega we. Tũcoke mweri wetatũ. Kambia ngĩgũtara. Wena, wetano, kana wetatũ, wena, wetano, wetandatũ, wa mũgwanja, wenana, wa kenda, wa ikũmi. Mũkerana hau ti hega, tũthiĩ mweri wetano. Nĩgetha atĩ haringane na Januari. Tũrenda kũgĩa mwana Januari. Gũtirĩ. Ona angĩkorwo mwendagia uniform. Na book shop. Mwĩra book shop. Rĩrĩa keruĩte atĩ rĩrĩa mũtumia waku ndangĩthiĩ nduka-inĩ, mũtingĩthiĩ hamwe ikare inyuerĩ atĩ ũmwe akabage mabuku ũrĩa ũngĩendagie. Gũtirĩ mũndũ ũkera mũtumia wake mũritũ hĩndĩ ya gũkorwo agĩthiĩ kwaria na mwarimũ. Atũtigĩrwo wĩra wa gũthiĩ gũthaitha mwarimũ. Gũtirĩ. Gũgĩkora. Mũndũ gwĩkoraga. Ekũigua ndakũrĩ koci ciana cia wendo. And they are great people and great men by the way. Na nĩ ũkũiguaga andũ arĩa makoragwo thĩinĩ wa birthday cia January. Birthday cia January who they are. Yes. You'll be amazed and surprised. Yes. Yeah. Ndirarikana wani za pop. Ndirarikana nĩ pop ũrĩkũ. Onake no wa Januari. Twa Januari. Januari nĩ gũciaragwo andũ. Mena kĩo mũtũrĩre-inĩ. Ndimakaga kũrĩa yakwa yokĩra nĩyo ndĩmĩkĩre Januari. No mĩkĩre ona tondũ rĩu ĩkĩra njigua Januari nĩkuo kũroka wega. Januari ona tarĩ gũkĩtĩra andũ birthday ya Januari rĩ. Very few. Yes, we'll turn up. Tũmeraga atĩ tũracemania ngakũ atĩ anga ndĩna birthday. Ciathire cia ikũrũkire makũra tũracokirie ciana thukuru kaĩ tũhana. Kana reke nĩ ngũgera. Kaĩ tũhana. Yes. Nĩ ũkũrĩrwo na wage. Kanyamũ karĩa ũkũrugĩte ũrĩrwo na wage. Tondũ nĩ raithi mũno mũndũ agĩgwĩkĩra mbaca-inĩ ciringi 200. Yes, true. Na mũndũ akwĩre hau nĩ ũhoti wake ũkinyĩte. Yes, tondũ we have a lot. Na especially ta rĩu mĩthomithĩrie ĩrĩa tũrathomithia ciana. Wakora ati most of the time ona tari ũngĩaria na arimũ nginya me mathukuru ma kĩrĩa ma public schools no ũgũkora tondũ rĩngĩ mwarimũ ũcio rĩngĩ nĩ aretĩtie gĩtĩ ithĩ ndũkuona kũrĩ mwana ũrĩa ũreka atĩ ũraingĩra aingĩra na desk yake. Exactly, na desk yake nĩ aratonya na desk yake no ũgũkora no gũthaithwo marathaithwo na mbere thiaga gũthaithana kũu nĩ atumia tondũ mũndũrũme nake arigagwo arathiĩ gũthaitha mũndũrũme ũngĩ atĩ hao nao mũndũrũme nĩ arigagwo ona nginya pride ĩrĩa kona mũndũrũme ũgĩthiĩ kwĩra mwarimũ please njĩtĩkĩra njiguĩra mwana ũyũ aikaikare tu o mũico wa mweri ũyũ no mũtumia nĩ mahotana niĩ ndimenyaga maragia ruga irĩkũ. Na hĩndĩ ĩyo by the way ũrathiĩ kũingĩria ũyũ atĩ thukuru rĩ atĩ your wife nake ũragũkorwo agĩthiĩ gũthaithana nĩgetha aingĩre thukuru atĩ she's pregnant very pregnant atĩ nĩ hingo etereire nĩ mũthenya etereire na arakwĩra wega akwĩra rĩu rĩ ona angĩendaga rĩ ithe wa ndũngũ rĩ ngĩhota gũthiĩ rĩu mĩthiĩre yakwa rĩu nĩ kunderete mũno akamũthuri akamwe ũhana ũguo nĩguo umaga nĩ hĩndĩ ũkũiguo piũ ona kaba twethe tegithi tũhana ũguo hana ũkũiguo ona ũtakinyĩte thukuru athiaga thaithe mwarimũ no arimũ nao nĩ mamenyaga mamenya gwake ihinda ta rĩrĩ mona mwana nĩ acokio nĩ mũtumia rĩ na makoragwo makĩmenya but men now arũme nĩ merutanagĩria na hinya mũno by the way tondũ ũcoka ũkona atĩrĩrĩ they make a follow up mũndũ ũrĩa sensible is going to make a follow up okorwo kĩndũ kĩratigarĩte akĩrutanĩria ha gatagatĩ-inĩ mbere ya ciana ikinyĩte gũthiĩ mid term rĩ agatũma agakorwo nake maũndũ make nĩ ageria gũthondeka akeyuma kwanja kwĩyuma na kwĩheana nĩgetha atigire nĩ eka atĩa but mostly by the way you'll need her sawa nĩ ũndũ wa gĩtiribũ rĩu kĩu tondũ naho gũikara atĩ mwambĩrie gũtara atĩ mwambie gũtara kana mwambie mũrerana atĩ tũkũrutia rĩu na thutha Januari December November October September na August
July. Hena July, hena Agosti, hena July, hena Juni. Na Mei. Mei ni hega. Nyina ndongo Mei ni hega. Tire ndokigwa kindu kia muthemba ta ucio. Andu othe mena anja December kiambiriria-ini before mwaka urugite hau ona mweri wa 8 tano ona gwikinyiria mweri wa 6 yes ni kwambia ku notice to by the there is a way Kenyans operate ni kwambia ku notice to maundu gwikinyiria riu kiria gwikinyiria mweri wa 6 mundu ronete ario sawa ambia kuona riu ni ambia gucenjia kambiriria kuoneka ikiwe kinya mweri wa kiria ikiwe kinya mweri wa 10 Rwanyita akagira mwana hau tondu maigaga atira akingira thukuru Januari nda ukorwe mucere ti mucere na nimetikagirwo thukuru no gya mwana mweri wa 3 no renda ukamuikiria Januari ni aregagwo henya mwitagwo Nemis ndiko itego maigira nena ituma maregwo yes ni utuma maregwo so kwagwo ringi na ringi na ni ukuona by the way we ngoja tu ona ni ndire kwiraga kwa Kenya wako na peculiar way there is a way that they operate there is a way no January no ona ikaikia ritho ona ego ikariria ikaikia ritho unjire ona yo ikaikia maitho ikaikia ritho unjire wone ni wangapi ambao wamekaa kama wamebeba unjire na igana ukisemaria nao very few very few na na mangetiwe kari ti mubango aza ni haria heragwo atiriri it just happened yes ni mwana wa rwendo happened yes no agi wa kubangirwo ona no kibangana riwa riri tigana mwaka ukuraura mwaka no hendi andu mwaka no hendi andu ono kuherererie aja wa kuingiria mwana thukuru ate mwana thoma nyamu icita baby class agathoma miaka 2 nigetha akorwo akinyia miaka ndiretha akorwo akinyia miaka no riu ndiro ni ya CBC by the nirokire ni racenjie ni miaka 4 ri miaka 4 mwana ringagira na miaka 4 akaingira na 4 years yes kogo tio gutwara mwana wa miaka 3 thukuru ndu miaka ciana cia miaka 3 itwaragwo ni andu makiurira oreri kaingi na kaingi yes ukona nika guthumburire kathie na ku thukuru at least kamenya onoko karithi ya gutinda toro ukaigua no nikambiria kumenya guthoma 1 2 3 thukuru ndathomithagiria mwana enda aingirite we class 7 akiingira boarding but in that school I was surprised hari na kana ka class 3 kari border yes they do class 3 na ni border me kuona by the manatoro 3 4 5 uri ngiuria kainyi na akoragwo ku aigu akora ndo maugaga nendo because of the nature of my work kainyi na I travel a lot kainyi na akoragwo ku agatiga banding kamya ketatu atu survivaga neto thiara berega muno wacha tutuikaga independent tene muno tene muno kamya ketatu ni meketa tuke boarding Rode Kenya. This is Kenya, I'm telling you. Asante sana. Ni mitambo ine yake memekeo kama gini geto mansaimo. Nina nigeto katatu ke homoka. Januari eno eraura. Nina mbura. Ni aitika wega. Mwalimu kimiti wa mwalimu raiga atire. Na nima kuma madi tuwa higura. Dionete mudhuri onomo okete buchana. Kureria mwana shukuru. Only mothers are coming. Yes. Mwalimu tutikio katuruga mane hau nawe. Nyamberia guthaitha. Guthaitha. Oje ngona gatorenda utarenda kwa kujariria ati uratwe we busy. Ati wina attitude. Wina attitude ATT. Wina attitude. Ni ngukura la mwana none ni akugiye kana ri mutumia okane mukumenya ura mukwaria ona thurika jiria te ni akwa ni matire magi matikiraga bombo wajerire yes akinya bombo akarikiria hau muthuri ucio atiga atiga ni akwa mundu akinya bombo ri yes nali agetha muturire na kou mbere na kou iguru ri ti ate uko gwe kwega asa na ithuĩ twena guku gwe nikuo gwi sawa akinya bombo riu can you imagine
Ora wakinya ni horo indiscipline. Yes. Men do not go. Asa. Very there. Ate mwalimu muciari murutwo ni ingatitwo kana ni wiritwo mwalimu ni asamonete muciari. Akaiga muciari ago. Muciari ago kana ndu wa indiscipline cukuru. Ona hindo ita nyina ngari na ritwa riake. America. Morogu na githe ndwakeigua riwe na githe tiwo gagithii. Tondu riu ni ndu riu ngithie ku ni ndeto icio ni ndi no ne mone gucicira. Murega ugaga atiriri ndu ingigethie ku riu morogu ndi nguraga. We nä må gathiä mwarie na mwarimu thiä å igua na mwarimu arauga å rä a mwarimu akauga nä guo ngarå mä rä ra mũtumia akwä ra we nä we å ngethi å kamwä ra aca ndakwä ra nä wo gathiä tå keragwo må rå gu atä nä arahå rire mwarimu nä marahå rä kana nä marabangä te kå gomithia thukuru kana aronetwo na maguta magå cina thukuru narä au na thana joini kũu primary no arĩ aruta boy kanitha-inĩ wanyu tanaingĩra form 1 karigwo agarũrũkĩire kũ na kwanyu ndũmũĩ ũguo nĩ atehe ngengi atongoragia kũu thukuru we Jeni nguaga atĩrĩrĩ mũrũguo rĩu niĩ kũringana na ũrĩa nyonete rĩ we nĩ wogaciĩ tondũ niĩ kũu ndingĩturia warie na mwarimũ tondũ we nĩ ũĩ atĩrĩ niĩ ona ndĩ wa kũhiũkĩrwo kana ogo ndå kä makane å guo kä njä re kä thiä no we nä wo gathiä ngugaga atä rä rä we okoyana na må rå guo atuä kaga wa må tumia we okoyana na må rå guo woyane na må rå guo mume niä kä rä a ngeka rä toko facilitate tigiti na we wagä kinya kå rä a we ngerio tuä rie tondå nä wona ndång'å nä arakirire ndanaria wega atwä re kä rä a ingatä irwo nä mwarimu mutumia nä saa no tå gä thiä kaä må thenya cio tangä kä aria na mbångu å rä a ndereba å rä a watåtwarä te hingo ä rä ä ngä agagä tå twana ngari ä rä yake ningä nä ngwendete må thiä na matatå nä getha one wĩiti å rä a rekire yoguo ekä te atä nä arakirire ndanaria orio ciåria orio kwerwo nä we wagomithia we nä we wagomithä akiraki nake må thuri nake akamenya niä kåu ringä turia ndi akä rogia nä mwarimå karerete mwana atä environment ä rä a må ikaraga rä na å rä a å rerwo å rerete atä muonanaga Sunday karigwo må rerete thaa cigana we enyirathiä agacokia ciå rä icio kwä mwarimå exactly sawa rako yes bado itagwo nä micaga exactly what happened down there karingä ringä ndä ho exactly nä guo arakiuga nä micaga karingä ndä there yes and I'll show you ngwaci pudding ingweo ndambire kuona nä kå rwarwarwarä te kå ndambire gå tangä kä ra nä kå rwara no rä u akuonia ngwaci gwä kä ra I'm telling you asafi na andå rä ngä ndiä må ratatåra witå wä tagwo ngoci no wamuona tå mwä taga atä a ngoci watua watua thä ndå kå muona rĩngĩ na rĩngĩ nĩ mũbanganaga ũguo mũkabangana mwĩ gakurubu kandũ tana kana andũ atano kana hihi andũ ta 10 mũkanengerwo kĩndũ gĩtagwo Land Cruiser ithĩ ndwamĩona akamwĩkĩra Land Cruiser-inĩ ici ciatua nĩ akamũtwara kũrĩa Mara mũthiĩ mũkone hiti mũkone nyamũ animals hiti mũthemba wa njogu gathuri kangĩ gatwĩraga atĩrĩrĩ nĩ marĩ manyitana athuri a kanitha a PCMF ithĩ nĩwamona magĩkenana rĩu rĩ to gũkĩ gũthomaga kĩrĩkanĩro ũtindaga haha na Bibilia tũrĩ hamwe tũthiĩ tũkone Wambũi Mũrĩndũ na mũitĩrĩro tũkũrĩ hatia tũthiĩ tuone huria na nyamũ ĩno ĩngĩ ĩtagwo wathogo wathogo ĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ
ngiri mathie makone nyamu iriku nyamu icio na magikombora ngari by the way na makomborire ri ndui kwire ikoragwo ciehinganie igakorwo ati ni ngunikanie koguo ronera nyamu icicio-ini na kwire ikoragwo na tuhema tukunjagwo kuu nyumu ite-ini no guku miena-ini ni mwambatitie tuhema ni twambatie makomborete teo na magithie makomborete teo na magithie ri no mathia makiuranagia tugucionera hema ingunje kana itari ngunje magero tigai kumaka kora gutiko na maundu maingi na ni very hard ati nyamu ituike ati nyamu icio cia kugwa ati mara ati ituike ati ni atuika provoked na ne attack it's very hard yes and it is the case by the way wona mundu agithiete na kou ona kana we kana ndwe heka ninge kanisa nikange andu makunuragirwo hare iguru yes ona Land Cruiser kuri muikunukaga hau iguru hare iguru ukaumirira hare iguru wirorere ki nyamu wirorere nyamu na ni megukinya ati matigukinya meguthie na magakinya na andu acio menya ni mebangite ri ni mabangite nginya kurara kundu kuriku kundu magetha mukawa umwe kuu thiini aja mari na hema Sago koma. No, idea komborero hema tondu ni idea kinuthia ni mtu aliki. Mikawa ina goro. Mikawa ina security. Mena hema. Yes. Imekwamba kundu kuriku. Kundu kou. Ndio siamba kwa hakuena kiria. Na kuria gukire na kiria na mikawa mugakiamba kou ara me mikawa ina magarigagwo who are those riu no go megwika na marandire ri maranditwo mathaa mega tondu kindu mathaa ma kindu thaa 8 na nuthu ri hindi no nyamu ikoragwo ciarahite muthenya-ini ri makirwo matingiciona tondu thaa icio ci rungu wa miti na nyeki-ini na nyeki-ini niwona gutigire kindu makire na shughuli na kiati uguo muno makirwo metere na hindi hema ni ciekete atia ni nyambatie magikirwo riu ona tigai kumaka no ni tuguikara kara gwikinya kindu mathaa ma thaa 10 na nuthu ri tuthie drive nyamu ni ciekaga atia ciumagira tondu kaingi na kaingi nyamu nacio ikoragwo igika atia ikiumira kuria mathaa-ini macio na no mambatitie ki tuhema uria wamatwaraga ri nake ni mu original nio kundu kou wega nio miruthi onekanaga area na nio wanyita riu athiaga akimarugamia handu wanyita akamera no mwakiona iria na makiruta thimu ni gukihura mbica magikagiria atumia kumera angirodi kumera ma enjoy te maundu batari meka makihura nyamu cietagwo selfie ndio na nyamu cio ciega ni muruthire ngi urakirira hau na mareka atia magehura selfie ma selfie hau they had a very very good time mahinda-ini macio ndio mambatitie ki mambatitie tuhema na makirorera nyamu na makiona nyamu wega and then there was the following day ira mari mone nyamu rucini macoke riu mambiririe thabari ya gwika atia gucoka ya gutikara gukundu kou ndungithie kou ati thiko ithano aca uthiete muno ni ithatu mwina athuria kanitha uthiete muno ni ithatu mari na the following day ajita riu macio mari mathaa ma kiroko na mathaa-ini macio ndui nyamu nacio riu ni cionekaga wega biu ni uguciona wega muno ukione ngiri wone nginaracu wone leopard yo yenyewe ngari twiga wone tukiria tuthuni ni ukuona na nginya ona huria kana thwariga nyamu iria icionagwo na kou mara thi nukuona na maicoke magitwarwo hakuhi na kiria na rui ruria rwa mara nigetha makirwo kana nimekuona ki nyamu ici kiraga ni ng'ang'i mone ng'ang'i na mone nyamu iria cietagwo gnu wild beast thi nukuona the following day riu kwa maundu mari mega muno and then haria mathire makirugamari hana handu hari na family ya nyamu ici cietagwo cheetah cheetah wona niho marugamire ucio akiambia kumatariria
kanyamũ gaka nĩko keihenyanga mũno wanyita na gatiĩtaga kaingĩ gegaika twĩtaga twĩ brothers tũikaraga twĩina community tũtiũranagwo mũno ta rĩu arĩa mũrona ire nĩ ndĩciũĩ ona ũrĩa gĩciarwo nĩ ndĩramuona ũrĩa nĩwe nyina ithe ndarĩ ho no mathiaga na nyina ithe nake rĩu wĩra wake tu nĩ kĩrĩa ũcio nĩ aroneka nĩ guide nĩ oĩ kũu wega mahe ũhoro awagĩthia kũmahe ũhoro makĩigua kĩndũ kĩ igũrũ kia wahema eka kari kena hema makiwa kindu kiragera iguru makiurania atiri hindu aigua kindu kiu makiamba guki makiro matigetigire don't fear is a cheater ambao iko huko juu na ndiri maundu maingi riu eri mundu wake no iritwo guo ri moboi weretwo guo ri mumbe wa pale marigo makiragirete ri Maigwe mwehe maiguru makiragirete ri ona ndio gutire mundu raria no ri ongi aca makirete ngi na kera no horo araheana utire mundu uramuthikiriria aca gathuri gaka heaga horo kanjirira ati ndambire ngikia thimu yakwa muhuko igire odi nayo igire thimu muhuko ade makiragirete ri makiona ngiaruga injini iguru ya ngari ari mbere yes kono wongeciria atia no twale yo riu ithio menya hatiri undu ungi bas yes makiona riu tondu ni kurugama marugamite ri na ngari ino ni hinguranie ri wanyita makiona chita yoka yoka hahe mundu uramatariria haha mbere ucio na ndari na shuguri ona daramaka wanyita riu igitonya riu tere na gutonya naki na gukuthutha gukari ri Ekegwere ndwe tono matiari mareika ri hari na ngari ngita ithatu ri rira ndia terenda gutonya ngari ni ri na nwe na guku ngurire ni hema ni nyambatie ri athuri tana ri athuri tana aria mari te cia thutha mari ngari icio cia thutha mari ngari icio cia thutha na mbu na inegene athuri karata gakwa gatuheaga uhoro ri riu we ari thutha wa maheanaga ki maheanaga uhoro we waheanaga uhoro akiona ati ginaracu ne akati ne ataganiria gatagati ka mundu uyu na ndereva riu igitinde giake ati maroranite uguo kanjiria thiri Simon ndiamionire andu manjiraga yari hau atheria Kemana tu andu ake WS mirori oguo no mithondeke physics Imagine yamuruga mite mbere yaku na nduramiona utikire ihiga tene yes ona we mukuo we ihiga okuire atheri oyuri ucio atheni ndaigirio ona kono ndutwo haha yes nyamu ire igenda kuona ni hingire okoro ti uguo reke nyonage nguku ciakwa na ng'ombe ndire na thina ni icio ingere cia TV ni ati we hau ari ndagike wari ona ni kumwira mamwiraga yume hau ati mukuroranite nayo agamoria ni mukuroranite nao ni takione thenya muteo ndimitigire haria he mundu uria ana nya mwizo ni irago riria murathi ucio igituika ati ni ya mukwiriria muno ni mwiragwo mukire na ngari kahorio ngari horio na mukire ukaga kamuthiururuka gacoke gethira mayo andu amako mari angi tayo muri arume 10 no mukiragwo ni muruthi umwe murahoria injini yake Nitimo orera thina honi. Orera muruthi honi. Na rethi. Mukire 10 munya mucio takimota. Ira ni ati ngituika niwe wa komera ri. Muiro okireirio ni ayangikenda ri. Taigongona. Ndega. Tiaga igongona. Ando bori thejeirwo ri. Ati agato thakame. Ndio nduke muthe pocio.
Na igongona wira wa mukiraki na ngari ehorio most of the time by the way niguo nyonaga. That's what they do. Mwathi haria mwakora hena nyamu murogi ya ngari ehorio mwacoka mukero mutiga shout. Don't shout okone bisa muhure bisa mukirite nyamu icio titie ndaga inegene tondu nyo ndiki mugicikorire no gathuri kau kanjirire atiriri kenyona ge ng'ombe caimo na mburi na nguku gwakwa zamanete na ngari kana kina zote ikuroreire uguo na ngari neingira ona ti ngari ni chita tondu ngari ni hinya muno na kwiriria kire nyamu ri kwagiriria ngari ri ona ukikarora muno ri ringi ni miruthi na tunyamu tuu tuchita na badi ona kumiona ngari o yenyewe ri ai kuithaka-ini gikoragwo i wira ona ringi ungikora enyitite haria ukoraga ati mwina guide uramenya haria muno inginyitira thwariga ri mumionaga mwikora no muruhuthirire kiria nyamo ici binoculars nigetha umione iragwo tau nuona hau kana tari kanyamu karairira ni werораgira hau ri winyiteire thwariga hau ni thwariga hau uguo na nuone ngi hau hakuhi no ndungikuhiriria hau to no ikura eure andu a ugithie uthi watuike ihiga ria chumbiri ona one mageretie mabatite rere akiria ya hema andu mundu mwa kanitha no mwiraga ukaindimonia wira uria ndutaga wona muigua gatene ndathie mara mweri imwe kana mieri iri itari ndiracoka na guku ona kana mundu raria kanyamu agi go sacrifice ukuthiira kugurio ake ngirisi aketweririe ngirita muko Niciare to nega dorio. Muri wali bwase wali ara kiundu nako. Ciona ha kire-ini. Korokoro wiguoya. Guku TV-ini. Okoro wiguoya. No ko ndukiriri. Haruruka nako tondu riu wambe umenye farakano eno ya gucomoka ngari ni riria umaroranite neyo ri. Farakano eyo. Yo na niyo njoru muno makiria. Kanyamu kawona gatiko kawona maita maigana tutire thira. It's not very as aggressive ta nyamu ici gita the clear the leopard or the lions. Cheetah is not as aggressive. Ona hindire ya andu-ini by the way. Tondu na ni we no mukamatane. Na no wiriri omiune kuguru nyamu ya githaka ndekire guthaka gathaka na thungurani mukuru na no omiune kuguru ni ui iyo ti aggressive nyamu ya aggressive ri ta muruthi ri muruthi is not a joke. Yes muruthi toguo marugire kuruga uguo ri umwe angiari mukuo angiari ngingo-ini angiari murie ni nyamu teyo na mari ngari ithatu no itiakiri o mari imwe no riu maundu mangi no magwikire guoya tondu mundu akwirite kogua riku hau maroranite na nyamu yo where was he gona muria wariku nari mukuo. Asante sana. Oigwe wega. Ndio nchoko ukona mundu ahotana mbeca ta icio by the way. Kaigua he mundu kumwitagia bia na ti mundu mangiteithania muno kimuturire na akamutumira. Na ndugwetereire na already ni ukumwirite nduma na gugaikara uguo kana ukumwirite ni ngororo ya guguikara ti mundu mungiteithania muno kimuturire aja this life no kanyita theri ta icio ukamuike ugetha mitete tatu hau ukamuikiria by the way o expected ati muthenya umwe ri hihi ndi ukaguneka ugacoka mundu ucio na ringi agwitia bia icio ri ugwitagia nigetha utigane nake ugachane nae tondu mundu akigwitia ria mbere agwitie ria kere agwitie ria gatatu ri ndu ni ugutigana na mundu ucio egugwitagia nigetha utigane nake we nae watuma ndiru kuona riu no akihota na gwitigana nawe aca aguria kaingi na kaingi kwa andu makoma mahana kihuruta kiona tawa utheri wa tawa gikuagiriria hau na ni ngikuo gigikuo giakio outright na ni kiramenya outright ya ndo kirau ni uguo outright we ta njira atiriri mundu ni agwitia bia rita ria mbere na agwitia ria keri agwitia ria gatatu na no uratuma na nduri kindu wonete aca muteithanagia nake kibiacara ti ati amwika na maundu makona arume no kiria eka ni kuokolea arume makoma mari ahiure ke ngwire makona arume maundu maya ni gukora una heka mundu gatumagira nyina ngari bia kana nyina mburu
Katira si define wega ni cia ki. Ti define. Na mutumiko wa murora. Tio le teithikite kana akagundika. Aca. Iragatoma. Yes. No nyina ndagikwira kana nyina mbo. Ndagenjira ndo riu kiria gwika aguciuthira akirite. Kuri okaona. Aguciuthira akirite no ndo ngicokia mbia ndume. Ndo ngicokia. Lekera lengi na mutumire. Ndo mutumire lengi ni kumuhurira. Akamwe akwarwo atia. Uti na uru. Ndakira ndaiga atiriri by the way. Ona ndurigite kuruma kanyamu gakwa. Ndakiuga riu ri. To ngiria ranjira ngukikihoteka ri. To kuria ciana matunda 5,000. Aguo kuga atia. Akiuga thank you. No ndanginjira. Aguo kwira niki. Ajire na riu niona. Ona muratole akumutawira nange utwa manzaimo. Kuria ngirite. Ahurire thimu ruci ajikiria miti 5. Ndakwira. Ndakwira. Ndamuria ni ciangia ati kurire ciana matunda. Ndakwira. Ndakwira. Eo ni wakathirie ri atumia moi kuiga muno. Yes. No aiwa. Ni mundu fixed. Yes. Gwake. Na muthuri. Yes. Na mwanaume saa zingine urogwa tu. They will keep on sending. Akira riu ninge ri thutha ciumia 2 ri. 5,000. Akamuikiria 5,000. Ukarigwa atiri ni kurogwo ikae na expectations. Weja no hitire rumagirira guoko guciunjurite. Tondu riu ri no rigwa atiri. Ciretie no kuri oguo kurathi guciwite oguo ri. Handu kuri kinya gutinuka kugwa ni undu wa kuhiurio. Tondu maundu mangi ni kiriga completely. Yes. Why would you do that? Ati gatumagira mutumia waku mbeca. Ndagota hatiri undu ndimwirite no kumwira ati ndakirogwo ndagwiciria. Exactly. Ndeciria kugurire ranji. Ndeciria kugurire kahua. Exactly. Na nibi araikia thimu-ini. Then you wonder expectations ikoragwo ciike aikorwo cio omlosi urutite wira. Mundu athi acoke kwa mama wao. Gawekirira. Ni. Akareka he mugambo wa gwetetwo. Ati mbeca ciake ni ikarĩo ni memenyi na ngigi. Iregeraga mahoro-ini acinyita ũguo ati gũkũ moko make mena mahoro. No ndamenya arora kona matire no macio nĩmo mahoro. Ndeciragia athuri acio makorwo makĩhoya ũkue. Mũtumia waku. Mũthuri marigagwo makũigua gũkũ makarigwo nĩkĩ ũreka. Ndecoka niĩ ngore mũciĩ aikora kwĩna kĩndũ kĩruge kũu rĩu ndikĩmenya ka tũmatunda tũu tũgũrĩtwo. We ndũkĩmenya. Ndingĩkĩmenya. Ũkũrĩa nginya kiwi. No ũmĩrute kĩrĩa. Na tondũ no ngĩrutaga cia matunda icio rĩ. Ndirehota gũtigithũkania kana ici itũmirwo. Ndũkĩmenya. Kana nĩ ciakwa iria ngĩneanaga cia kũgũra matunda. Angĩkorwo nĩ mũndũ faithful na erirwo agũre matunda arĩgũrĩre ciana. No ũguo gũgĩka. Ndũĩ ũkũrĩra hau. Yes. Rĩu ningĩ thutha. Na tondũ ũngĩũka kũũria atĩ matunda maumire kũ tondũ nawe nĩ ũgĩtigaga. Exactly. Yes. Thutha ningĩ wa wiki 2. Ningĩ 5. Na the woman won't question. Yes. Na kama uma thutha na thimu. Mutikĩrĩ oho. Tũrĩ oho wega. Ona ithuĩ tũrĩ oku na ũtirĩ na ũru. Tamaka ndakũririkana tu. Nimekukumbuka tu. Na tena Mungu amenibariki. Na mimi nikasema nikubariki hata wewe. Amina, ndamũkĩra ndakena. Angemuria rare kana abarikite muka wake mbere. Angemuria. Ndake undu. Aza. Angemuria. Aza.